Tabarĩra ya waki wa thukuru wa KMTC kaunti-inĩ ya Kirinyaga yaya kũgũmĩrwo nĩ ndũgamano ya atongoria na mũingĩ icigo cia ũmbunge cia Gĩcũgũ na Kirinyaga ya gatagatĩ ikĩgucanĩria tabarĩra ĩno. Marũa maya ma minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrĩ mũrunawe wa gĩthomo akĩenda maheo ĩka 10 cia mũgũnda wa thukuru wa anake wa Kianyaga nĩguo gwaka KMTC nĩmo marehete nganja ya gwakwo gwa thukuru ũyũ mwena wa Kĩrũgũya na ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩrie. Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mbiri Gĩcũgũ, MCS kuma mwena ũyũ makĩrumũra ndereti ĩno magĩkinyĩria no nginya thukuru ũyũ wakwo gũkũ. KMTC nĩ training ya kuthomithia mandagĩtarĩ na ĩgĩproposwa yũke yakwe Gĩcũgũ nĩ ũnginyĩte bandũ ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Gĩcũgũ twatuĩkire atĩa tũrĩanage wenyewe kwa wenyewe ati mundu aumite Gĩcũgũ karugama ukauga KMTC ĩtĩgwa kwava na nĩ mũgũnda nĩ wa thirikari mundu ũcu gũkũ nĩ kwega. MCA wa Karumandĩ Caroline wa Kaĩmbĩ na mũrunawe wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki Sedi makiuga gĩcigo gĩa Gĩcũgũ gĩkoretwo gĩtiganĩrio na njĩra nene na ũguo thukuru ũyũ wakwo mwena ũyũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩgũkũra. Andũ kĩmwe kĩndũ tũrenda nĩ equality. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university, ũngĩthiĩ Mwea mena Kemuri, na thiĩ Gĩcũgũ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo na kĩoguo no ngathĩrĩrie ta mũtongoria KMTC ũke Gĩcũgũ. Na ndĩ gũkorwo na andũ mena mbara makiuga atĩ twagerie kũboya mũgũnda wa institution imwe nĩ mararega. Atongoria makĩerekera mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa harĩ mĩario yake ya kũrega thukuru wa Kianyaga ũheane mũgũnda wa KMTC. KMTC our PS enda uambie president Gĩcũgũ no twage maundu aria mangi monde no ũrimũ tũtikoragwa koguo wĩre president irimũ tutĩnacio Gĩcũgũ cia kuga atĩ mũndũ ũraturetera maendeleo no tũrwe nake no mũcokerie ngatho tondũ ona anga tũtironire mũcibi iragita nĩ iracokire ũmwĩre twĩakenu nĩ kuona iragita icokete nĩgetha mũcibi ũgĩe rami ciĩkare o bau tũrĩkĩrue barabara ĩyo. Tabarĩra ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ wa Kianyaga morĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũnyita mbaru tabarĩra ĩno. KMTC yoka ĩgateithia nginya njiarwa cia mũtongoria ũcio koguo akorwo mũikĩrie kura nĩ ũrenda gĩtĩ support KMTC na gũtikae ngaũkano tondũ yakwa nĩ ĩteithia mũndũ wounde. Arakoretwo makĩthiĩ kũraibu nĩ ũndũ wa kwetha ithomo no rĩu twareterwo gũkũ Kĩrĩnyaga tũbana ta ikari ya Kĩrĩnyaga nĩ tũracokia ngatho mũno. Nĩ tũrenda ciana citũ itetheke, nĩ tũtirenda mbara, tũrenda atongoria manyitane bandũ bamwe, ciana citũ ciatetheka moke tũmathure tũ bamwe. Mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni na ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ akĩonekana kwa kũingĩrĩra ndeto ĩno augĩte president nĩeranĩire thukuru wa KMTC mwena wa Gĩcũgũ akĩongerera atĩ wende gwaka na ndoro ya ũteti na atongoria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũtikeingĩrie thĩinĩ wa ngucanio na maũndũ-inĩ aswa ma afya. Wegua mundu akikuretere njuko cia maundu ma afya mwire ni ndikwa ni mathina kuu mageke njuko cia ngari anga mathiga anga kagoto meke njuko isu na meke mvutano usu, lakini ikifika mambo ya afya tusifanye siasa na mambo ya afya. Mwena wa Kĩrũgũya mũgũnda wa ĩka 5 nĩ wahĩtũkirio gwakwo KMTC na mĩhang'o ĩno ĩrarĩ yambĩrĩrie no rĩu nĩ kũgĩte na nganja ngucanio ya icigo ici igĩrĩ cia ũmbunge. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.